Wĩini nĩ kĩheo gĩkoretwo gĩgĩtũma arĩa marĩ na kĩo makorwo makĩrĩanĩra na anene. Amwe a aini gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mahotete gũkorwo magĩthiĩ nja wa bũrũri kũmatha ũboco wao makĩhũthĩra taranda ĩno. Ũmwe wa aini aya nĩ Mũsaimo wa Njeri, ũrĩa ũratĩra nĩ akoretwo athiĩte mabũrũri-inĩ ngũrani kũrĩa augĩte nĩ arĩrĩire kĩheo gĩake kĩa wĩini. Ĩno nĩ tabarĩra ya kwĩgereka rũraya, niĩ ngetwo Wanjirũ wa Mohora, reke tũigue rũgano rwa Mũsaimo wa Njeri. Aini a nyĩmbo cia Gĩkũyũ matitigĩtwo na thutha thĩinĩ wa gũthiĩ kũmatha ũboco mabũrũri-inĩ ma nanja, na mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na mũini wa nyĩmbo cia Ũgĩkũyũ wĩ gatũ kuma Mũrang'a, na ũrĩa ũrĩrĩire kĩheo gĩake na njĩra ya kũina gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri. Ndatumemteirwo tũrũa nĩ ndamtari ngĩthomemtera andũ karũĩmtĩ-inĩ wega wa mtothe wathire na rũmtũĩ niĩ wanje mteri ngĩtigwo ndĩkomtete Wanjĩri mtire nĩ ũgũka na ndũmtũke ũkĩndugi mtiria ciakwa cia gũita mtanga na magumtuta marĩ makũho mtoya na mũcemtere arĩ wa gũkomtomba. Marĩtwa njĩtagwo Simon Kĩhara, ya gũciarwo nĩ mami na baba. Hakĩwĩra andũ makanjĩta Mũsaimo wa Njeri thĩinĩ wa ũini-inĩ. Na nĩ mũkĩrĩ mũini wa bũrũri ũyũ na nĩ ngĩũĩkaine nginya ũguo na njuga no mwathani ũndũ wa kũnginyĩria hau. Gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo kĩa Mũsaimo wa Njeri. Niĩ ndakĩrerwo Kagumo-inĩ, ndaciarĩrwo kũu Kagumo-inĩ, ndathomera thukuru ĩtagwo Kagumo-inĩ Primary School. Ndakĩrĩkia thukuru nĩ ndacokia ngĩingĩra Nairobi. My father arĩ mũhundu wa mahiga. Nĩ ndamũrũmagĩrĩra mũno gĩthiĩ handũ na ndendete ũhoro mũno ũcio wa gwaka. Angĩkorwo nĩ ndathomire gĩthomo tondũ nĩguo ndendaga ingĩatuĩkire engineer. No ndiamenya at the same time ndarĩ na ũini thĩinĩ wakwa. Rĩu tondũ ndatuĩkire mũbundi ngĩina ngĩruta wĩra wa kũina rĩ, wa kũruta mahiga rĩ, ndainaga twĩna athuri ndandĩkĩte ũguo makanjĩra na we Simon nĩ ũgatuĩka mũini. Thabarĩ ya Mũsaimo wa Njeri ya kwambĩrĩria wĩini ndĩarĩ hũthũ, kuona aciari ake na makĩria baba wao matiambĩte kũhĩmbĩria ũndũ ũyũ. Ngĩambĩrĩria kũina, my dad nĩ amenete ũhoro ũcio mũno na ngĩte ndarĩ na wenda gũtamanga nĩgetha akona teranemia, no ndamenyaga mũthenya ũmwe nĩ kanjikaria thĩ toguo njikarĩte atĩ korwo muoyo ingĩgũra kanyamũ onako nĩ kabaithiki ndĩmwĩre baba ĩno nĩyo ngita ĩrĩa watemangaga. No rĩu aini aciari rĩu mendaga ũgatĩ ndĩrenda ũthome hana ta, no rĩu nona athũngũ nĩ moĩ akorwo nĩ mwana we mũnini ona nĩ mũthaki wa mũbira akamũmenta akamũtwara irabu-inĩ cia kwĩruta, akorwo nĩ music akamũtwara music-inĩ, ona akorwo nĩ gũteng'era, akorwo nĩ mũhũri, akorwo nĩ kĩ ũguo akona kũmenta mwana. No rĩu ithuĩ tũgataga ciana ũrĩa itarĩ. Mũsaimo nĩ aranjĩra harĩa wĩini wake wambĩrĩirie kwĩyarĩra. 1979 kwarĩ na campaign ya mũndũ wĩtagwo Mĩcuki na Kamotho witũ. Rĩu nĩ ndatungĩte karwĩmbo Mĩcuki akĩigua he kamwana ga Kagumo-inĩ kakũinĩire agĩtũma na ngĩgĩrwo na Range Rover. Ngĩthiĩ Mĩcuki ndamũinĩra agĩkena mũno, ngĩgĩtuĩka mũndũ wa campaign. Na ndĩ campaign-inĩ oro ĩyo rĩ, tondũ twagĩthiĩ nĩ twagĩtuĩka andũ a youth na ngari rĩ, nĩho ndoneire airĩtu mainaga a Queen Jane na sister ciake youth. Tweka campaign 1975 Mĩcuki nĩ agũire, agwa ndakuire ngoro, andũ arĩa mamwĩkĩire campaign ĩrĩa manyitire makĩmanyita akĩona no amateithie. Ngĩtwo nĩ Mĩcuki akĩhe ciringi 3,000 1980. Ngithatũ by then rĩ njakĩrĩ mbeca itahana, nĩguo ndathire kwĩgora ũhoro wa wĩini wakwa ngĩambĩrĩria kũina. Tũkĩambĩrĩria tũgĩthiĩ ngĩta mũndũ ũngĩ twakoragwo nake wetagwo Mwarimũ wa Gatambia, nĩwe twambĩrĩirie nake. Ngĩkĩmwĩra oke ndĩronire kĩndũ handũ tũthiĩ tũine, akĩruta rwĩmbo mwena ũmwe na niĩ ngĩrũa mwena ũmwe, no twainaga rekondi iria cia Santuri. Tũtiagĩkire wega mũno 1981, roga kũgũrwo nĩ ndakuire ngoro mũno. Nĩ ndarĩ na rwĩmbo rwetagwo My Dear Koheri ibuku-inĩ. O ici nyĩmbo ici ndatunga no ndiamenya nĩ rwĩmbo rwega, niĩ ngĩina rũrĩa rwa mbere ndiamenya nĩ rwĩmbo rwega.
riu ndambiria kuina ri anake makanjira ati Simon taina rwimbo ruu ringi thoma marua macio mwendwa na njuge ni sorry tondu nie ndia kumenyithitie ati ni ndirathie ng'ambo ni marua magorire murata itariirie akije na ni rwimbo rwega riu ngikira ngiona ati makijira atiriri he mundu tungikuonania nake ri wa guteithia ringi gukureko niguo ndatwarirwo tauni ngikora mundu witagwo Waweru wa Maingi ni anyina mwena wa Maingi riu maidia kwa heri twika practice tukika na Kimani Thomas na wa Mubenes brother Adisho 1983 rwimbo ruu ndaina uguo rugituka hit ni ndege na niyo yateti matatu ati wana kura nie ni ngũua kĩhũni mahĩtia kwa heri oye ona thengi wa gukorwo akina rwimbo rwa maidia kwa heri na kugia ngumo Simon aranjira rwimbo ruru rutiamuheire mbeca no ndaigana gukua ngoro uguo ni ethire aini angi mamuteithiririe kuina nyimbo iria ingi ari nacio ndethire mundu gitwo Queen Jane ndari na rwimbo ruinagwo ere kunyitwo ni mutego ndithuire gwiteithia na hongwegithia iguru ndatigite thi gwikwaga tutoire tuinagirwo no ithuĩ tutiganaga tutoire tutegwo tukaga gwa kwariria ndathukungiturinwo ni muiritu Jane ngimufundithia mĩeri 3 na sister ciake makiruta naguo mwana uyu ngitone record ri rwimbo inagwo ririkana wari wakwo kindaga mwana uyu ngirutuka hit riu niruo rwimbo ruria njuga niruo Musaimo ruu mwana wa ndigwa niruo Musaimo niru ngigitia to niruo gatumire menyeke gutuma ngie na bandi yakwa twaturana Kamaru ngiuma gwa Kamaru nduka ngiseti na ngera ile tu atwambirie bandi ya Mbiri Young Stars thĩinĩ wa wini-inĩ wakwa niruo rwatumire ndeithĩke mũno taruhutia nini ere kunyitwo ni mutego ndithuire gwiteithia na hongwegithia iguru ndatigite thi gwikwega tutoire tuinagirwo na ithuĩ tutiganaga tutoire tutegwo tukaga gwa kwariria mwaka-inĩ wa 2000 niguo Musaimo wa Njeri na bandi yake magĩire na mweke wa kũina nja wa bũrũri rita rĩa mbere 1998 ndaini rwimbo rutagwo Mũgerekanio Mũgerekanio mwanake tigana naguo Mũgerekanio mũirĩtu tigana naguo ni hiza hip hop rwimbo ruu ndaina ri ni rwatumire rugie na igweta muno na rugicoka rugituka ati ni rwathie nginya nja ya bũrũri riu ri mwaka wa 2000 twetirwo Britain na bandi yakwa ngiri ku Britain ngikora rwimbo mwana mini rwimbo rwitagwo Mũgerekanio rwitwo kuno matiyo no inite riu ndathie kuina riu ndathie twindacini thathita cio tuku ndarugamire rwimbo ngimera atiriri rwimbo ruu ndaina maidia kwa heri ngimera rwimbo ruru wa maidia kwa heri ndainire tari kioneki uria mundu ndera murata akwa atiriri tone ndathie na ndie ndatwaria nake na ndikire tumarua kumbe ni hundu ino gacoko hanike tondu riu after 1983 18 years later niguo ndathire ruraya ndathi kuwa ndu ma appreciate muno makenda muno nyimbo muno tukiina in fact bandi itu ni ari mbere gukinya Britain tukiina muno andu magikena muno andu magioka muno no riu ndire ku that year 2000 my sister agitwo ndi ku gitiga bandi yakwa kungiamba gucoka guku ngiuka ngikaranga ndacokire ngithie kuo ringi riu ndambiria kuina uguo niguo andu mamenjia andu aria ma diaspora mathiete mahuri manja niguo mambirie kwenda gwita andu akara mu Kenyans niguo ningi ndetirwo mwaka wa 2008 ngitwa America riu ndetwa America mundu wa andu arira America ri ndathie kuo ndathire ndi uguo hana itari atia kana atia no riu tondu ngihota kurihe andu acio othe kuthie nginya ku Ruraya no ni ndathire ure wanjitire ngigeria kumu advice ngimwira to nje guthondeka music programming iria katugure machine ye tondu ndutire na drama na kiri getha tuhota gwika atia niguo ndambirie gukinya riu ndaikara ku mweri umwe meri iri Atlanta tukiambiria guthie round state ciothe cia America gutiri kundu itathiete guothe na andu ni makenagira uini wakwa muno kundu akina migithi togume uguo rona ngahura mugithi andu makena muno
Simon arauga ndũngĩringithania mbeca iria mũini onaga arĩ nja wa bũrũri na iria amathaga arĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na atĩ aini gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ahinyĩrĩrĩku. Ndaci yaku ndũngĩkompea na ya gũkũ, tondũ ndaci ciaku ĩno ĩnjigĩte ũguo na studio yakwa ĩhana, na ndaci ya thikũ cigana ona ũkona ũguo kana wega studio yaku nĩ wathondeka, nĩ ndaci cio ndĩrathire cigana ona. Gũkũ no ngĩtũra wĩnaga mĩaka igana atĩa, ndaci tũthiaga gũtirĩ kĩndũ kĩgũra, ona ũkwenda nginya through athini ndũrĩ makũrĩhaga peanut, no nĩ agwĩta Diamond makamũrĩha mirioni 3 kana 7. No we Mũkenya no ũrĩhirwo 10,000 kana 20. Ũrĩhĩtwo mbeca nyingĩ Kenya mũno anga 50. Na agĩkũrĩha no ararĩra, no njohi arara akĩendia agathũkũma mirioni, no yo ti kĩndũ ngĩyonera. Rĩu gũkũ gũtirĩ handũ ini wa aini nĩ Ngai gũtũteithia. Rĩu wathiĩ Rũraya wathiĩ ndagataci kamwe Rũraya ũguo ngĩthiĩ kũigĩra 3 rĩ, ona ũkona na kamwĩrĩ gaku nĩ karura. Tondũ ũgĩthire ndaci wetu akwa no warĩho akwa nĩ wathi na mbeca Kenya kana warĩho 2 kana 3 ndaci ĩmwe 300 Kenya nĩ gũkũinĩ anga kwĩ mĩeri 8. Oho nĩ aratwĩra kĩrĩa gĩtũmaga aini mabũrũri-inĩ ma Rũraya mathereme na kĩrĩa gĩtũmĩte wĩini wa Mũkenya wage maciaro. Thirikari cia Rũraya nĩ twĩ mũini nĩkĩ na nĩ ikenagĩra mũini mũno. Ngita ĩno yakorwo noguo, ona ĩna bagi yayo. Ndũkariga no ngita yakwa ndĩngĩra nayo kũrĩa ndege-inĩ, igagwo kwaja ndĩmĩiga handũ andũ acio maroraga ngita ĩyo wega mũno, nĩ mamenya nĩkĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthaka nayo. Wathi handũ mũini kwaja ũngĩhũra ngita handũ ũguo nĩ andũ ma appreciate-aga mũno, tondũ nĩ moyo nĩ talent unayo. Mũini wa kũrĩa wa Rũraya na gũkũ gwitũ ndũngĩcompare. Gũkũ gwitũ tũthiaga the other way round. Rĩu thiĩ gũkũ-inĩ ndakoneta thirikari rĩu kĩrĩa kĩngĩatũteithia nĩ kĩama gitũ kĩa Music Corporate. Thirikari nĩ yariganĩirwo nĩkĩo, na hau nĩho rĩu harĩa nĩho kĩu nĩkĩo kĩama kĩngĩtũteithia thĩinĩ wa wĩini. No gũtirĩ mũndũ ũrũmbũranagia nyĩmbo citũ ciaiyirwo nĩ andũ makĩendia makĩnina aini, kĩama gĩkĩoya mbeca citũ gĩkĩrĩa ciothe gũtikĩrĩ tũyonagĩra na gũtũra mbara nyingĩ. Ũũ nĩguo woni wa Mũsaimo wĩgiĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ kwambĩkwo nĩguo mũini wa gũkũ bũrũri-inĩ ateithĩke arĩ o gũkũ. Niĩ kĩrĩa ingiuga korwo thirikari ĩtĩkĩre ĩnyite kĩndũ gĩtagwo music industry, ĩnyite yambe iruge mũndũ wothe ũndĩrĩa na kĩndũ kĩgiĩ music nginya skiza ici cia ringtone ciambe hingwo. Aini arĩa meĩtaga aini na tũbeti aini arĩa aini genuine maigwo haha, twambĩrie nyamũ inyitwo akorwo nĩ thirikari na kabe tuĩke parastatu, hau no mũini angĩteithĩkĩra. Tondũ wakorwo ta license icio gatagwo nĩ irabu rĩ, mbeca icio nĩ citũ tũtionaga. Ngari nĩ magataga license. Ngari ĩyo ĩna radio no nginya ĩkorwo nĩ hũraga music. Media house ciothe no nginya irĩhe mũini. Nĩwona function ciothe cia mohiki nĩ kũrĩhũrwo music, no nginya mahe license. Akorwo nĩ loyalty ta icio rũmbũ rwaku ta no akorwo nĩ ta nyamũ icio ĩguo cia skiza, andũ acio mathogotaga billions. No marehaga mũini peanut. Icio skiza Ngai ũngĩonio skiza haha yaku ũiyĩrwo thiri mũndũ agũaga hau. Haha andũ maretirwo haha mũthenya ũngĩ haha maretwo athiĩ agekĩrwo ũguo akĩona mbeca ciaku agĩire kũrĩhwo ici. Kĩrĩ mũini ũngĩ athire arĩhetwo anga ciringi 800,000 ana arĩ supposed kũrĩhwo 24 million. Onire ũguo no kũgwagũire thĩ 24 million irathiĩ na mũndũ. Thengia wa gũkorwo arĩ mũini, Mũsaimo no arutaga mawĩra mangĩ. Nĩ ndĩ studio teno. Ũngĩũka wena rwĩmbo rwaku ũkũrekondere. Nĩ ndĩ video nĩ shootaga video. Ona property no nyendagire na kambuni yakwa kwendia mĩgũnda na ndũ. Tondũ wĩini warehe thĩna, ũngĩruga hĩndĩ ciothe ũngĩona mahu matirarĩo rĩ, camũra mboco. Ciata kũrĩo nĩ andũ arĩa maraka. Wanyita, ndũngĩkuo tu kaũrage ciana na ng'aragu. Rĩu nĩ rĩte kũina, nda studio yakwa haha. Wenda video shooting ndĩ na camera na kĩna editing. Na wakĩnjĩta ngagĩũka. Wakiona rĩu nĩ ũndũ nyendaga mũno rĩ nĩ gũkũria yani kũmenta andũ arĩa upcoming musician. Mũndũ agetĩagĩra korwo na studio nĩ rĩu tiga rĩu ũguo korwo na kĩndũ atĩ mũndũ aroka ũhoro wa thenema nĩnyendete mũno ũhoro wa thenema tondũ rĩrĩa thiĩte nakũu nĩ thiaga ngathiĩ Paramount Pictures, ngathiĩ kũndũ gwĩtagwo Hollywood na Sony na ngona ũrĩa mekaga.
Akiugaga mwanathie mutare mwakinya votini wone rugiri rwa Kayava ndimwire rukenjwo githungu. Ũũ nĩguo Mũsaimo egũtara aini ethĩ. Ĩno nĩ talent ũmĩcunge mũno, no ĩtũme wohwo tũre njera, no ĩtũme ũrĩane na nene acio, no ĩtũme ĩthũkie rĩtwa rĩaku biũ atĩ andũ makona ũguo manokũra marĩũraga nĩ ũndũ ũreiga. Wagĩrĩire gwĩcunga mũno kuwa chini ya maji, tiga andũ mena mbeca na matiaragia, tiga kwenda gũtete wonagwo kwĩganithia kone social media ta icio ũcambage tũhũ kone ta njohi ta icio, tigana njohi tondũ njohi ndigwĩciria no nengere ndereba arute bathi mumia cida gũkũmbucia ena andũ 60 arehe Nairobi mũrĩu no kenayo nĩkĩ gũtũma we thiĩ stage wĩ mũrĩu kũina na waingĩra wabici ao raini rothe rĩ marĩkĩtie mawĩra mao moka kwĩra na mbeca yao, we nawe nĩ waingĩra wabici hau stage wathiĩ wĩ mũrĩu atĩ uoge wĩ super. Andũ mariuga Mũsaimo arĩ haha no arĩ mũrĩu, tiga kwenda andũ makũmenye ũguo, nĩ gũtuĩka mũndũ wa kũheka gĩtĩo. Ũguo talent ĩno ĩcungwo ĩkũhe rĩtwa rĩega na ũkene na ũgarũre mũtũrĩre waku, ĩkuohithie kana ũcambe. Ngeki mwendo ũmenyage atĩ tiga gũtiga. Nĩ rũgano rwega rũu rwa mũini wĩ gatũ ũgwĩtwo Mũsaimo wa Njeri. No nĩ tũigua ikaya rĩake nĩ kũrĩ thirikari ĩtigĩrĩre atĩ aini nĩ mambĩrĩria gũkorwo makĩmatha ũboco na makona mbeca njega marĩ o gũkũ bũrũri-inĩ kũgerera mĩtaratara ngũrani ĩrĩa thirikari ĩbatiĩ kwambĩka. Ĩno yuma tabarĩra ya kwĩgereka rũraya, niĩ njĩtagwo Wanjiru wa Mora, ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ũnyitanĩire hamwe naniĩ nginyagia kiumia gĩũkĩte. Bye bye.